Boroboro Gaddafi ale hau. No Gaddafi. Ndaki wanoregwa Gaddafi. Anamwenda zake for the longest. Yes. Eko ne rwa tene. Ni akitambo wana Matara. Etago Francis Mungai wa Matara. Matara. Kawa chonjo. Muno. Kawa chonjo taki. Era muhikiusi akamwera riu. Ni unide na mwene. Ria omereirie thina. Ria tomereirie thina. We nginya ukiru ugithie watigire waruma mami. Wahetaga nginya nguo ugikura. That what happens in life. Yes. Rege na rege thina wa muturire o nigo githiaga ogwo you make the wrong decisions. Yes. And then they catch up with you later. Later. Gutura inligrate. Yes. It happens. And nigo hena nyamu ya igutichukiire mutongoria wa bururi. Maraka niri kunyamu yo. Ni no itago Rhino. Rhino ni ohuria. Yes. Ni. Nyamu na kene guo kumenya uri kuriyo. Yo ni nyamu itari na gitio na giti. Na nginya office iyo. Deri. Nina gukuteitha tabeta. Yes. Ndia kwenda ageka atiriri. Ndi kabo thiete kumudia. Ndie kana ni njohia mundagia na guku. Kiambu ni Kiambu. Ici ciarĩ cia counterfeit. Ndi athire kumudia Yes. Nacio itia muheire gitio. Ahuriria gitiga irima. Ekweciria athiĩte kũmundia atoĩ wega ũhoro wacio. Reke iripuke. Atakomenya yo nĩ spirit. Yes. Ikĩo aripuka. Athire agĩtiga arĩa mamũnengerete gĩcinga. No menya arĩ governor wa Kiambu. Na nengeretwo kĩarĩ o haraihu. Ndanengeretwo atĩ anyitĩre hakuhĩ. Aca. Ndo ni guikara ukamenya mundu ni ari batana muoyo wake. No kariuga gwate andu amwe marega gutu represent ndiki. Tondu mundu cia arabatara muthie nake mumutware macindano mucoke mumumakie. Yes. Oguo tu agekira dhahabu. Ari akinyo gwa gatigeja karima. Agekira dhahabu. Wera nyamu endire gutichukira mutongoria wa bururi. Nyati. Rhino. Huria. Niwe kwendete kundiru nake. Na andu a mohoro na mwandikia mohoro na one. Andikia mohoro mari gati kinya ne ugire mbu. Mekiraga ngenia ni ta maumaho. Ate radira icio. Agikura. Radira icio. Ona ni kwereru ati ndire mwena ucio wake. Na ni mutongoria buri ni mutengeri. Ucio no athie. Ni mutengeri. Ucio ari. No athie. Hena ugwati. Waririkana ninge gitiri. Ni uguthie biu. Okuna kona andu mariga gwatiriri. Niki gutu gwaku kwina giko kidogo. No ni kuna unire kona nginya gutu kwa hutia thi. Ni uri othiete. Garikara giti. Yes. Ugacoka ukaririkana muoyo waku. Ugacoka ukaririkana family. Na mbere muno ukaririkana ati nyamu mutingeria nayo. There is no negotiation. Na ndiratambura tu wenu mutongoria wa bururi. Ndiratambura. Yes. Aitambui. Nyamu ingiti nyamu cia guthakwo nacio. Ona ng'ombe ngionaga ng'ombe. Ukigwa mundu by the arunirwo kuguru ni ng'ombe yake. True. Ainwo kuguru ni ng'ombe yake. Na ukaigwa aturaga hau na iguo ngoragwo ndire mbare yo. Na wandu acio handura cia nyamu icio ri. Ni mekwenda mamenye ati nyamu teyo president ndatwaragwo hakuhi nayo. Aca. Otaru no maigirirwo igenyo nyingi muno. Muno. Kwaje uri orekereirie tondu kuhingurirwo hingurirwo. Na no Sudi ni aragia. Tawe Sudi mana kiundu. Na igwe ni agweta maundu bangi. Ni anyitithania ni akoirwo kaundu kau uguo. Ati haikukua tu by mistake. It was not by mistake. Ndio mutongoria wa bururi mbu. Mutongoria wa bururi tu akuga mbu. Aca. Ati ni undu wa nyamu teyo. Handlers ni maguo ikara makirora wega. Ona aria nao makimuthiurukagiria aria magikoragwo na kiria. Ne aguo kuro he andu atagi. Ona kubataire gukorwo yuragitwo. Andu atagi gukorwo ataguo ne aragwo tene. Ndungikira haha. Na kwira ati hino nginya ngire ukamwira ihiririkana we no mutongoria wa bururi. Kogo ndungikira haha. Tondu ti wega ningi mutongoria wa bururi kuiguika akiuga mbu. Na ithuĩ ni twamenyerire. Tukwambia kumutua tari umwe witu.
Omuthenya ni ugaga ukiraga ukaingira andu kauga mbuico ithatu ucoke ukigwa na keria kugithagio kwanja ni nyamu ri ithe ndukuona riu handu hatirathie wega no nyamu icio ni dangerous muno nyamu icio ni dangerous muno nyamu turaga githaka tiga riu ati nyamu ituraga githaka ungeheo rugano ni wa ithanjiri wa ithanji wonaga ri uyu murata witu witagwo David ri anjirire akinjira hindi imwe he kundu athire gucera athie gucera agitengerio ni ngui no anyita akiona riu hatiri undu ungi ni kuingira riu kumuci uria akorire ngetie hingure nacio ikirehana nake imutwarite kumutwara agikora naguo murango wa riko ni muhingure arugameire ngima iguru ati kurugamira kumikarira mikarire ngui nacio ri igikuga maita mere murango-ini igicoka tucoke rwambirie gutariria ne ngima aigerire ngima ire thiirie nyamu ndukare thake nayo nyamu ndungimiariria ti nyamu ngiariria umira tabotigeria meri kana ndina meri hani ukuria meri ora he muthuri nake ninge rigite kuya ng'ombe yake ora mundu ya ng'ombe yake na kamuko guo matwaranite oguo ri makiambiriria kugiana na ng'ombe rendanga guthie ku nake renda guthie ku ari na kamukando karaihu oguo kibati baga ukaga kioherera kuguru-ini rita rimwe ng'ombe nayo ri igiticoka andu ng'ombe kuigua hena kindu ya kururia riu ni hindi thirugamaga ringi reke tuge muthuri ucio tondu ahonokirio ri ni amukinyitie hakuhi rui imukururetie na ndui nduhota gukinyira kuguru wohore haria keyohereirie nduhota na ndikagucirio kagucio riu nikegathire na ndirarugama andu mangikwira maundu ri yo mangikwira ona hakiri kanda ingi ciathiite kwita nyamu ino nona nyamu ici koragwo na guku kiria haha wahituka haha kiria haha wahituka kwa na nyamu ino ethimaga marori girigiri girigiri ithatiri anake maikaraga hau na athuri na atumia ao metagirira maheo kindu imwe ndio yagurukite guka kiambu atia magiciria aria mameonire mathi makamihite na ngui na nwe kumihita ni hinya muno tondu heimbaga miti ona kumihita na ungihita nginya na ngui tondu kwene huraga nginya ngui muno riu ri ngui ciake yakinya kindu mathaa ma kindu ta thaa mugwanja uguo na no kumihita mamihitaga ri na ngui na kumikiria mahiga igiciria cuke igicuka yacuka tondu aria mamihitaga amwe ni ihi na anake aya nini ri mamiugagiriria ri riria yacukire ndui ni yambiriria gutengerio ni ngui yatengeririo ni ngui ikirugama ikirugama ikihura ngundi ngui ya mwanake umwe hau nao magikorwo ni makinya riria ukire tuikanirie gatagati-ini kao ri othe marugameire mici utire wetereire marugameire home riu menye riu ni agithaka riu kuigua ati nyamu teo itagwo huria ati ni ticukire ona kana yeka kiundu ucoke uigua ati ni kuhingurwo kuhingeirwo koguo riu umenya kuona yuma gwati-ini ona ni kurekura nginya stress ciayo nyamu yo nio murathi onake mutongoria wa bururi onake no bani nyamu ta icio handu ureherwo urathie kuona ciake ni ndingiuga ndingithie kuona aka ni gukironja ni marehe raunji guthingira iregi marethingira iregi raunji nyamu bacoke matware rethingira iregi ni kwega nwi nginya haria uriri uri no ti mutito utari wathi kuri kurathi gutegererio ni nyamu ere nguga irehwo ndi mutongoria wa bururi nyamu ni irehwo bataithie toko raunji nigetha ngiticuka ri nie ni njui nginya karima ga ciringi haria kari ndonyereha hau no ti utuike nyamu ira gutengeria na kaingi na kaingi ukoraga andu acio mwina kuu nyamu-ini icio ukoragwo wikirite gambuti na nguo icio cia KWS na magambuti ringi nimo winamo kana masafari buti koguo na ihenya nduri ningi nyamu icio by the way ona ungirora nginya ona njogu uguo ikoragwo igana ndungimitiga njogu ingiuga ni gugutengeria ona ukionaga nginya iguku ingituika ati ni gutengeria mundu ndingigutiga wona ihenya riria nyamu yo ethiaga ndungimecinda ona nguo oguo onaga cigana ndiciragia mundu ari na problem mitengerera-ini
Tando umenya rero mahori mane ndirahoma urira gutengeria na andu arenge mawe marona tetara tengera no nyamu ndo igwe athimu ati ukaigwa ati ni thiaga atianga how many 35 kilometers per hour. Yes. Wona nge nake mundu ukerwa thiaga twendianga ki ikwa ugukinyira niki igukinyira gogo kaundu kau nikaguo kororwo tiwega kuiguaga ati na menye tororete ithurano-ini opposition no we kaundu kau na yure nako mtu anaona munyama anatoroka akipiga nduru. Huyo anastahili kuwa president wa hii Kenya kweli? Leo opposition yedeo Bageka kampeni tiwega kwenda arorwo muno riu handirazi yake ri Edi na handirazi ya Nyamuri Edi matibataire ati ikoroti ntukuigwa mohoro ta maci ndaguo kwiriria aca mundu ucio ndaguo kwiriria muno nyamu cia muthemba uriku ucio nyamu ya muthemba ucio one kwaguo kuraunjie kire-ini ngari iguru haha iguru eni ngari ni hau iguru no ru rathie kuhingurirwo nyamu ugage amuhingire urecia kwa ya stories ya mamuonire ihana atia tando ya ndo itu na video na kaya ni gobongagirira cumbi aria maiba urecia maurite thimu magiugaga atia no ru ndaro na kuria gwa Kameme FM official ko ndaro na riu ndakiuga riu niwega ndakiuga kenjikie ritho ndona ni ugire Tika da kwera ati no imagine riu andu makihura ndira thimu kwanja ringi thigari icio ona ndo acio kaingi moyaga video riu hau na thimu ciao koguo ni mena live video ona riri ona yange na WhatsApp group ciao maraikaniria na magekira memes mahitia muno jamu icio ni tariri ni tagwaku tuiguage ati ndunoka wira ukoria niki ningi ati ni araunirwo kuguru ni mburi ari waku ndurume akoragwo yau iramuguthire iru-ini kurabebeka ati kwanja iramuhurire kuma na thutha iramuhuritharia na ruthingo ndari magego meri ndari mureki kuguru aibanyitu uka ukorora thibitari ati ndahurwo ni mburi yakwa ni ndurume yakwa kana tuigwe nake president ati ni atwarirwo nja wa bururi agathondekwo ni tondu ni akuguthitwo ni huria ni arutirwo kahindi gaka gakiria kare mahiti kairu ni arutirwo kare mahiti ni huria akironti na guku taita huria kuraunjaga na kou ya muruta kare mahiti horo ucio ni ukwenda urorwo wega horo ucio ri ni ukwenda urorwo wega president ndagwo kuga mbuna no ratutongoria ithuĩ tukagira tukauga mbu ithuĩ wĩra ũcio nĩ witũ is our preserve ndabataire kwa kiuga mbu kwĩragwo nginya president ona nginya kũrĩra rĩngĩ ona athiĩte handũ mathiko-inĩ na kĩrĩ kĩo iguaga gũkĩrwo na president rĩ abata ngoro yake atuĩka rĩatũtongoria rĩ ĩbataire kũũma biũ abatiĩ akorwo ena ngoro nyũmũ biũ rĩu ndirakĩmenya ũgĩcoka ũgĩikare atĩa tuone nĩtũkuona rĩu video uria ũyũ ĩna rĩtwa tona okorwo ĩna rĩtwa andũ a mohoro nĩ angĩ no ũiguana next year ihinda tarĩ magĩthiĩ kwĩka atĩ kũmĩvisit mandĩke rũgano rwayo na mũthuri ũngĩ wahũrĩte mũtongoria ũmwe na rũthanju mwena ũcio ũiguage atĩ okorwo ĩna rĩtwa ĩtagwo atĩ gĩkorwo gĩtwo kĩ maciĩtaga kĩhuria icio ndimenyaga marĩtwa marĩa iheagwo he marĩtwa iheagwo ona he huria ĩrĩa ĩtagwo ndiũ kana ĩtagwo Sudan henayo ĩtagwo Sudan ĩrĩa ĩtagwo Sudan nanga nĩ yakuire ũkaigua ripota hau atĩ here lies another great Kenya here lies Congo with all the splendor and majestic ati komete riu haha yes ati makuragia ati one year from now 1 year ago do you remember
this rhino. Yeah. It is the only known rhino to have made a president scream. Yes. Yeah. Yeah. Ĩthĩ ndũkuona rĩu horo ũcio ti horo mwega. Ti horo mwega ũcio. Na twamenya tũnyamũ tũu no tũthiũrũke tũkinyĩre Niki. Etagwo Niki kana etagwo Niki wake. Ni Niki wake kana mũirĩtu etagwo atĩa? Mũirĩtu ũcio wake etagwo atĩa? Etagwo Shalin. Baba dadi leo nasikia nĩ kũmũhũrĩra thimũ. Shalin akĩmũhũrĩra kũmũria atĩ nĩ wapi huku ulikuwa unapiga nduru? Wacha hiyo maneno bana. Wacha ni namna gani bana? Daddy, you were screaming. You screamed. And Ruto screamed. Pero bueno, ahora sí te oro, boya. Ahora qué.